Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wanageria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ ndahoya gũtherio nĩwe ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku no we Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ twĩ matũũra gũtarĩ matũũra maitithĩtie thakame twĩ matũũra mahenanĩtie matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene matũũra makũnyararithĩtie no ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi
ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ci moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ, na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma. No Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ, nĩ tũgatũrania nawe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ, no ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanareke tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene, nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ, nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra, nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku, nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Maũndũ maingĩ marĩa ũnjarĩirie na ũnjĩrĩte nĩ nyonete makĩhinga, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, Jesũ mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku we ũtũhotanagĩra na ũgatwenda mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota ũtatũhotithĩtie. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatwĩkĩire we. Tũtingĩhota kwaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga na gĩkohora andũ kombo-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Mũgambo waku no ndĩraũigua, na no ngũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, na ndũkae kũndiganĩria, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkae kũndũithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku, ndĩ Efeso yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai,
nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mũthamaki. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki. Na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda. Na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa baba taririkana
ũkandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Twaigĩrĩria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici, kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire, thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire, thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao, arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya gũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twĩkire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro,
Ngai turekere kigongona kiama, turekere gaturume kareriri, turekere muthamaki uritha, twoya tha ciaku. Riri wa Ngai niguo ndathiriria iguru rianyu. Ndamutigithukania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamutigithukania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamutigithukania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca wa theru Ndakũhota Mwathani tondũ nĩ wa mũnyũmbi. Ũgataithagia ngoro yakwa ĩndĩra ĩtaraire, ĩgatũmathianĩirio ngoro mwena niĩ, ĩgakũgũca nĩ tondũ ũrĩ mwega. oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndidia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kumũrĩa tũriganĩte rũcinĩ, na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesũ, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio 15, na tũtanaingĩra twambe tũhoe, na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno,
na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Nyitana guoko gwaku kuria kuyuritwo ni tha na utugi, guoko kuria kui kumenyerera na kuria kui gutungumania na gutira wega, nikuo ndeririria. Kundirire na kunyitirire ndagika-ini no na ithaa riri, na nigetha njarie mugambo wa Ngai uria utarie. Iguira athuri tha na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi maiguire tha. Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa wihokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagika-ini no na ithaa riri, na uhe roho wa ugi na umenyo na ũtaũku ni tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio Jesu kigongona kia ma, ni tondu ni kuri andu maneciria kuhinyiriria na kuhatiriria wira waku. Ni kuri andu manageria kunyita na kuraga kana karia gaciaritwo. No ni ngugutia muno we Ngai wa iguru ni tondu niwe ugitagira kana karia kari thiini witu. Niwe ugitagira uhonokio na niwe umenyagirira kigongona giaku. Ritwa riaku rirotugira. Ngiaria mugambo waku hotithia Ngai kigongona kia ma. No reke njari uria gutarie na uria kuri na uria kuhana. Kugerera roho-ini waku mutheru reke aturute na tuthomithie maundu maria mariho na maria matari hindi mategukinya. Nigetha kigongona kia matu-ini tuinukie ireithia kuu matu-ini. Tuririithie gwaturania nawe miaka itari muthia Ngai. Njiguirira tha ni tondu ni ndiriragiria gugakuona na gukugeithia na guoko. Thino no iguthira, indo iria iri kuo no iguthira, no kiugo giaku ni gigutura tene na tene. Uguo gutire Ngai ungi ingĩinamirĩra tiga we. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku. Aya wihokeire utugi waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Tukiambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kigongona kia ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondu wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ reference ya thama 15. Twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nyambe ngũthomere nigetha tũcoke tuingire thiini wa kuguuririo 15 na thama 15 tutigũthoma yothe, na we no uhote guthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na thama 15 njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kuguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ: nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya.
Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Kwenda tũthome laini ithatũ tu cia thama, laini ya mbere na ya kerĩ na yagĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 15 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamara-inĩ ka mbere na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia thamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki a tene kana andũ arĩa atũũgĩru. Ũguo Isiraeli rĩkĩina rwĩmbo rũrũ rĩraina arĩ rwĩmbo rwa kũnyũrũria mũthamaki wa Misiri, no nĩ rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai wao. Haha ũnyite mũno, nĩ rwĩmbo maraina rwa gũtũũgĩria Ngai, no mwena ũrĩa ũngĩ tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre, nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ, thĩ yothe hau nĩho ĩrĩ, bũrũri hau nĩho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe, no uge ndĩ na kaũndũ nawe. No ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo mũndũ nĩ ekaga ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwĩmbo mũndũ nĩ arũinaga o ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha tũguũrie harĩa 20 na 21. Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira, na ũira ũyũ ũrarutwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere nĩ waigua makiuga Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũguo nĩ ta kuuga ũthamaki wothe wa Misiri, Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũhoti ũcio wothe wa Misiri na mbarathi ici ikuaga atongoria na anene na akaburu, ciothe nĩ ciorĩra iria-inĩ. Ũguo Isiraeli magĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao. Na nĩ ngwenda mũno na mwarĩ wa ithe witũ ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ, ũmaraina rwĩmbo rwa gũtooria, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano, tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao.
anene arĩa maingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ? Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ. Na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndanahutahutia ũguo. Nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera, tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, ũrĩa wĩ wabici, ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai. To nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. Wĩyo no korwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ. Na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega na nĩ ũkũnjĩra ndiũĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs. Na nĩ kũrĩ hymns. Nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciho cietagwo mũthũngũci, ndumo, ciarĩ kuo, na cia mũgoyo wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoyo wa njohi. Ndarĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ cia mũgoyo wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ cietagwo mũthũngũci. Na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla cietagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ. Na rwĩmbo rũrĩa moinaga tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo, na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta nyĩmbo iria twainaga tene, iria moinaga tene, mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindana kũu ũguo thukuru, no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival, ukaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ, na maũndũ ta macio. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu, na nyamũ twetaga walk thukuru. Kahenya nĩ ndagerageragia we, na ti ũhoro wa itherũ. Ona rĩu ũngĩndengeria atĩ no ũnyite, tiga rĩu nĩ harĩa ngamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra naruo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha. Ndiũĩ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciainagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ? Mũgoyo. Okay, na Wambui uyu my friend Wambui Mushene nĩ harĩ na mũgoyo na occasion songs icio ciho Waithĩra
nĩ harĩ nyĩmbo iria ndĩrenda tũine tuge tũgwete nĩ twerwo nĩ Ellen Wambũi ũhoro wa mũgoyo na tũtikũina thaa ici folk songs tatwĩra na Gĩkũyũ folk songs nĩ irĩkũ nĩ modelito. Bwana asifiwe sana. Musongwa nĩ wandĩka Musongwa no nĩ Musongwa nĩ njũĩ nĩ Musongwa kwendaga kwandĩka Nancy Wajiko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na Musongwa, nĩ kwarĩ na icio tũrerwo haha nĩ nyingĩ niĩ ũmenye nĩ ndĩciũĩ ciothe na nĩkĩo ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa mũinaga thukuru inyuĩ rwa culture yanyu folk songs. Na kono tũhote ndumo Sara waje nĩ tũhoro wa ndumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikaha tũtarĩ na arimũ mũthũngũcũ ti mũthũngũcũ nĩ mũthũngũci. Andũ aya akwa no magũthekio no ũtarĩ na mĩtheko. Rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga nyũmba ya mwarĩ witũ. Rĩu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa? Skuti song. Skuti na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist. Na o rwĩmbo rũrĩa mũinĩre waruo. Ũyũ nake nĩ okĩra atũhe ũhoro wa Mary na Kuna. Ĩyo yarĩ style. Gathoni onawe wĩ maũndũ. Ĩno maya marĩ Mary na Kuna nĩ rwĩmbo. Nĩ style ya rwĩmbo. Mũthũngũci, Kĩbata, Mũmbũro, Mũrekio. One nĩguo twerwo nĩ Danieli. Isukuti dance, Josephine Jogo. Festival quality, own choice, set piece and folk songs. Gosho, Robert Mathenge, Kesia Karajane watu horo wa festival. Twisti gwiciria yari ago ya Daudi, ucio etago Daudio. Haya, Ruba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndona nĩ mwanyita ũhoro wa nyĩmbo na nyĩmbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ. Nĩ harĩ na kung fu. Janet Mbogo nĩ atũra kung fu. Kung fu nayo yarĩ ya mbara tondũ gwĩciria yarĩ ya kũrora no mũtungu na gũkũ mũgaikania ũguo okay. Githĩ nyĩmbo icio ciothe mũtigĩciũĩ? Rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ tũmũcere ũrĩa wona gĩciko. Rikara nĩ cia gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana Rikara nĩ ya gũkũ gwitũ, ndiũĩ. Ndikwenda kwaria mũno no tũkĩonete igĩkĩinwo. Bwana asifiwe sana. Rekei rĩu tũcoke mutandao-inĩ. Twĩ thĩinĩ nĩ cikoiko icio rĩu ici ndamaiyũ icio nĩ kĩrĩa no nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa. Ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo Ligana nĩ mane ya Kongo. Nĩguo twerwo nĩ Macĩnyagaki.
niguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio. Tariu no wiko undu mwega ni mundu oigwe ni ukumugana na rwimbo, no wiko undu muru ni mundu oigwe ni ukumwira undu rwimbo-ini. Rwimbo ruria ndenda twarie uhoro waruo ni ruru rwainirwo ni Israeli na Musa, na hena rwimbo rwa Ngai tukurora na tumenye kuria tukuruta rwimbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyimbo ni cinyitwo nyingi muno ni andu thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa thina ya Ngai, na ciothe ciagwetwo Jehova twiciragia no nyimbo cia gutugeria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twiciragia ni nyimbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na ni hari na rwimbo gwenda tutugerie. Rwimbo rwainirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi. Rwimbo ruotoria. Rwimbo ruotoria rwainirwo ni mũrũ wa ithe witũ Daudi. Ni tondu wa gutoranirio mbara ĩrĩa atoranĩirio ni Jesu Kristo, mbara ĩrĩa atoranĩirio ni Ngai. Na nĩngwenda ũnjĩre gatagati-inĩ ka Goliath na nduba cia gĩthaka iria mũndũ gwĩtwo Daudi oragire, nĩngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagati-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire, kana gatagati-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwimbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka, athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliath. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga, rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwimbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga, na nĩguo kaũndũ karĩa gakũrĩa gĩthaka kandĩkagwo ona nĩekĩte ũndũ mũna, ona nĩekĩte ũndũ mũna. Ta mũndũ ta Samson, mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe, na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na makĩigua nĩ mahũtie mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩiniĩ wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩiniĩ wa nda ya mũrũthi, wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩiniĩ wa nda ya mũrũthi, no tuĩke wa gũteithia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Moses makĩinĩra Jehova na magĩtũgĩria Jehova. Marainĩra Jehova nĩkĩ? Tareke twambe tũrore ũndũ ũmwe. Maraina tondũ nĩ mona ũhotani wa Ngai, ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mecirĩtie nĩ megũkinyĩrĩka nĩ mbarathi, no rĩu mararuta ũira makoiga Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nĩwe ũhonoketie. Nĩkĩ? Tondũ mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ ngĩonagĩra. Mbarathi nĩamĩũragĩire maĩ-inĩ ngĩonagĩra. Arĩa maikarĩire mbarathi nĩmaharaganĩtio nĩ maĩ ngĩonagĩra. Ũguo Isiraeli mena rwimbo very genuine, rwimbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũkuĩte,
rwimbo rutari no ndungi rutigitie no tajira atiriri rugithikiririo ni Mumisiri ri rugithikiririo ni Mumisiri ruroiga atia rwimbo ru aya ni Ngai wao marabararia aya ni Ngai wao maratugiria aya ni Ngai wao maranenehia aya ni Ngai wao maroiga ni agireire. But on the other hand, Mumisiri ni athikireirie rwimbo ru barathi ni amiketie iria-ini hamwe na mumihaici no kumihaicite ni Mumisiri ni Mukalidei ni Muragani ni Muhataniriria ni Muici mundu uria kuigua atia rwimbo ruru rukiinu ona no amukirie atangihonoka ri oke mwena wa Isiraeli ri oigi atiriri na titheru Ngai wanyu ni Ngai ni ndona akinina mbarathi cio thamaki wakwa ni ndona akinina nene a bururi wakwa Ngai ucio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu nyimbo ni irehagia urugari ni tutari twataukwo rwimbo rukoragwo ari mugambo wekirwo thiini wa mundu ni Ngai na ndirari uhoro wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ngoiga rwimbo rwa kugoca Mwathani ukiina uria utoraniirio no karutwo uthamaki-ini wa nduma andu aria mari uthamaki-ini wa nduma mekuga no uratema no we ni Ngai waku uragoca tugwika atia ariu na ari aithe witu. Maandiko makoiga atiriri Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira ningi nowe uhonoketie. Uyu niwe ndiriinagira Jehova tondu niwe uhonoketie moko-ini ma Amisiri niwe uhonoketie moko-ini ma akaburu a Misiri niwe uhonoketie uhoro-ini wa gutukuya ndoro nigetha nyumbe maturubari niwe uhonoketie uhoro-ini wa kurenga nyeki niwe uhonoketie mai-ini maya mekugiragia ngirethie mwena uria ungi. Jehova niwe wahonokia na Jehova uyu niwe wahotana tondu ni Jehova wahotana atuma mbarathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindengeretie ri mbarathi iria ciothe ngwihuguraga ngona ciroka ciumbukite ri tondu ni mbarathi nene na ciina ihenya ri mbarathi iri mitukiri niwe wacirindania na mai. Bwana asifiwe sana. Niwe wameikia niwe wacikia iria-ini na riothe moima iguru ria mbarathi ri othe ni mang'auranio. Ruru ni rwimbo rwina uhotani wa maundu maria Muisiraeli onete tondu nionete mateso kuria Misiri Ngai agekira rwimbo rweru kanua-ini gake rwimbo ruogoci. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tareke tuigire hanini nigetha unyite thiini wa kamera-ini ga 20 na 21 tuigue uhoro wa muro ithe witu mwari wa ithe witu. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Thama 15:20 nake Miriamu mwari wa nyina na Haruni uria wari munabii mundu wanja akioya kihembe gia kuinio na guoko. Ugai ameni haha. Ugo ndore mainagia ihembe na makahura ndarama makoma makigoca Ngai na ni Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue nao andu anja aria angi othe makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga. Andu anja makimurumirira makiumagara makimurumirira na ihembe ciao makiinaga. Na mainari ni hari na uria wamukagirio gwitwo Mariamu nake Mariamu akamukagiria akaina atiri inirai Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio
Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩ nake Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ na nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani menya wĩ mũnabii. Menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene. Kĩheo kĩu wĩna kĩo kĩa ũini menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje. Nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama, no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ arĩ mũini mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka nĩguo watũma magĩe na revelation ya kũinĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahonio ndwari-inĩ ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio hau gĩtanda-inĩ akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa waheo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ rũgũkagĩria. No ũngĩina rwĩmbo rwaku wĩ gĩtanda-inĩ, rwĩmbo rwaku ti Ngai ũkũinĩra, nĩ gũkorwo ũgĩtetia Ngai. Na wakorwo ũgĩtetia Ngai nĩ ũikarangaga gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Miriamu nĩ amũkagĩria rwĩmbo rũrũ tondũ nake arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa monete Ngai agĩka. Na no ho megũtetia Musa ona arĩ mũnabii. Ta thikĩrĩria ngwĩre, rwĩmbo nĩ rũrĩ mwĩtĩo. Rwĩmbo nĩ rũrĩ nguthi cia ruo. Mariamu onake arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩramuma thutha, na nyĩmbo iria kĩrakũya akamũkagĩria, tondũ nĩwe warĩ na thauti ĩrĩa njega mũno ya kũiguĩka.
uririkane o uyu nowe moririe Musa we nowe waragirio ni Ngai. Tarora pride haria yambiriria mwathani arogocwo. Ona ithwire irindi icio urona iratuma thutha ikiamukagiria rwimbo reciria ti Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ugiruthiriria kirindi kiria gikumite thutha muini ni ukuatakwo ni spirit ya pride na Ngai ni eguthenga na ni ukwambiriria kuona mahitia ma Musa, ni ukwambiriria kuona mahitia ma mundu wa Ngai. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta nĩ tondũ wa iheo iria Ngai aratũhe na iria tũhete. Kĩheo kĩngĩtũma ũthumwo thutha nĩ mũndũ, ndukae gũte focus na ndukae kwehera reri-inĩ. Tareke tũingĩre na haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Tareke tũthome Kũguũrĩrio 15, tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria, ũnyite mũno, makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ngai ameni. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ, tondũ ngũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongie rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Inanda cia Ngai cia mũgeeto. Icio nĩ irĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa gatũrũme, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia anabii na ciatũmwo, ciana cia anabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani, Muse thĩinĩ wao, Jesu mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mithiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩkĩo kwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũgaundi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie.
riu ni nyonithanie ciiko cia kihoto riu ni nyonithanie mwathani Ngai witu arogocwo. Riu turathie kiugo gwa kiugo na twamba gukinyia hau laini ya 4 nitwaiguanira ndungata cia Ngai. Haya, tareke twicirie uhoro wa rwimbo ruru rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwimbo ruru rwa Musa ri na rwa gaturume ri marainirwo me hamwe, ati hamwe na aria methambite na maathani. Gwithamba na maathani ni atia muini wa rwimbo akiuga. Tareke tucokera ini ya keri hanini nigetha unyite. Ningi ngiona tari iria ria mai rihana ta gicicio ritukaine na mwaki. Nao aria moimite kwi nyamu iria. Nyamu ino ni iriku? Nituthomete horo wa nyamu nyingi, no ino irario haha thiini wa Kuguriri 15 ri ni iriku? Danieli nionire nyamu ikiuma thiini wa irima. Tathikiriria. Ona Johana nionire githukia ciathi cia Ngai twaguthaitha. Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage gwa kuhuruka. Turi hamwe andu a Ngai, na ndikwenda tutengere na ndikwenda tutebebe. Nikio ndakwa tucoke na thutha hani, na nitugucoka tucoke na thutha hani. Verse 1 nitoba guthoma gwe nigetha mundu wothe akanyita tugithie kiugo kimwe gwa kimwe ni ugukorwo wanyitana wataukwo. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima. Ona Danieli nioniriwe githukia ciathi cia Ngai twaguthaitha. Ngai utuhe. Bwana asifiwe sana. Nikio ngurire umuthe nituraria na nyimbo, no ni wega tumenya ni kuri rwimbo rwa mundu na rwimbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, ni nyamu iriku? Haya, na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie. Ngamona marungi rutere-ini. Bwana asifiwe sana. Matoranitie marugamite, haleluya, rutere-ini rwa iria riu ria hanaga ta gicicio. Gicicio, unyite muno kiugo gicicio. Mena inanda cia Ngai cia mugeto. Ni ithuĩ tugarurite inanda tugaciroria kuria citagiriire. Na muhiriga wa Kaini niguo wambiriirie kuina nyimbo itari na Ngai. Niguo wambiriirie kuina nyimbo cia secular, nyimbo itari na Ngai. Na nĩ makomborithagia acio mendete mbeca makemena. Nĩ makomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Muhianano uyu nyamu ino nituthomete uhoro wayo thiini wa kuguririo. Ni aritio uhoro wayo thiini wa ibuku ria Danieli. Tareke tucoke na thutha hanini twambe twicirie uhoro wa muhianano uria wonirwo ni Nebukadnezaru. Kiroto giki Danieli ataurire muthamaki. Tikwirwo eritwo uria muthamaki arotete.
nĩ kwĩrĩrĩrwo nĩ ndĩrarotire ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire ũcoke ũheo taũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa Roho Mũtheru, nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ nĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai, nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa, ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene, hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku. Twĩ nyĩmbo-inĩ ũgocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? No ũtangĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agoce rĩtwa rĩa Ngai. No ũtangĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na inĩ rĩa ũthamaki wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa? We ũinĩte rwĩmbo rũtariĩ atĩa? Nĩ rwaku kana nĩ rwa Ngai? Kana ũinĩte rwĩmbo ta iria twanaina tene? Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũgarũrĩre rwĩmbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano, rwĩmbo rwa thĩna, rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa mĩtangĩko, rwĩmbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu kĩmenye Ngai, nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu gĩkũmenye. Ũguo nĩ tũrainĩra Ngai nyĩmbo ciĩna mwĩtĩo. Tũtirahota kũina ta rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo ndungata ya Ngai Musa. Tũtirahota kũina rwĩmbo ta rũrũ rwainĩirwo Gatũrũme mena Musa.
nyimbo iria turaina nĩ citũ twethe indo maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Nyimbo iria turaina nĩ citũ itwambararie na itũtũgĩrie, na ti ũru, nĩ wega tondũ kĩheo nĩ kĩyethagĩra njĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nyimbo ingĩ nĩ ituĩkĩte maũira maitũ, no ti ũira wa Ngai. Isiraeli rĩkĩina ũira wa Ngai tondũ nĩrĩonire na maitho marĩo. Isiraeli rĩgĩtũgĩria Ngai na rĩkiuga nĩtuonete mbarathi igĩthirĩra maĩ-inĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria na gũgũkenia. Gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikuga, gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikũbaria, no Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria. Ngai tũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩtuonete wĩ Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo tondũ nĩtuonete hinya waku, tondũ tũreciragia mbarathi ici nĩ igũtũkinyĩra. Tũreciragia akaburu aya mahaicĩte mbarathi igũrũ nĩ megũtũkinyĩra, no nĩtuona hinya na ũnene waku, na nĩkĩo tũraina rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ndungata yaku, na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe, na rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyimbo nyingĩ irainwo nĩ cia ndemano, ti cia gũcokereria ngoro cia andũ, ti cia gũcokereria meciria ma andũ, ti cia gũcokereria kĩrĩa kĩhurunjũkĩte, no kũguũrĩrio ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa Musa. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na harĩa Thama 15 kwambĩrĩria 1 na twarũga twathoma kamũra-inĩ ga 20 nginya 21. Ũigua ũrĩa Mariamu amũkagĩria rwĩmbo rũu tondũ arĩ ho. Musa akĩgereria andũ iria-inĩ itune. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia kũraga andũ ngoro. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia gũtũgĩria mũndũ. Anabii a Ngai arĩa mahetwo mĩgambo ya kũinĩra Ngai. Cokai magomano-inĩ ma njĩra, mwĩna manto ya ũtungata, mwĩna manto ya ũnabii, no ũnabii ndũrakinyanĩra, ũrathi ndũrakinyanĩra, mũtirakinyia rũũru ariũ na ithe witũ. Mũrĩithi ndanyuagĩra iria rũũru. Rekei roho wa Dioterefe ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana te ha ũhoro ũrĩa ndamwandĩkĩire, karũgano karĩa ndamũheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa gĩthaka akamagira ng'ondu kuo akanyua iria ndekũinũkia. Dioterefe aigua ruo endaga kũiguithia mũndũ ũcio ũngĩ, ũguo ndangĩhota kũnyitĩrĩra ngoro ĩna ruo. Dioterefe aigua ũiru endaga gũkũnina akũrage. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda amunyaga mĩmera ĩrĩa abatie gũthikĩrĩra, agathikĩrĩra ria, arĩmagĩra mĩkengeria. Ũcio ndathakagwo nake. Tareke ngwĩre ũndũ, Johana ũyũ ũrona tũgĩthoma ũhoro wake, gatagatĩ-inĩ ka arutwo othe a Jesu Kristo nĩ aririe ũhoro wa ma.
na gita Judas muici. Oguo ndetigirire na ndamakire. Ndaiguire thina. Ndani twase yakio kiu na mundu na gecoka giatumwo na audio handu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tigai kuina nyimbo cia andu, ina nyimbo cia Ngai. Muri arathime. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri arathime. Muri ahiheo cia magegania muno. Kiheo kiu hetwo tigia guturithia mundu ngoro ni gia gwaka ngoro ya mundu. Ni maandiko turathoma. No horo wi haha thiini wa kuguriro 15 na niho tukinyite. Twambiriirie kuguririe mwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tuiguire Miriamu uria wari mundu wa jamu nabii. Atumia moimire thutha, mamumire thutha. Mena tuhembe twa moko. Makoya rwimbo moina rwimbo, Miriamu akamukiria muno. Haleluya. No agite muoroto. Akira Musa weto yogiaririo ni Ngai. Ithuĩ tũrĩ ogeru na nĩtumĩte ũrimũ-inĩ tũtihenagio. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire Ngai. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo. Na gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno ariũ na aithe witũ. Ngai witũ arotuteithia muno. Eheria rwĩmbo marakara-inĩ, eheria marakara rwĩmbo-inĩ. Wina mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie. Wina ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Wina ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Kĩheo kĩu kĩa ũnabii ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũini ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũhunjia ũhetwo. Marakara tiga wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai tiga gũkĩrutithia wĩra na marakara. Mwene kĩo nĩ arĩ ũiru nakĩo. Mwene kĩheo ũngĩkĩrutithia wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, angĩaga kuoya kĩheo gĩake no akuoe. Ariũ na aithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini. Tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia. Tiga kũrakara. Tuĩka ngombo njega njathĩki. Taririkana ũhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo, ĩkĩmũthaitha nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Ikĩmwĩra nĩ njũĩ ndĩ na thirĩ waku, no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tiga gũthethũkĩra no ngakũrĩha. Mbeca ciaku no ngakũrĩha.
mwathi wayo akeigua na mwathi wayo aigua ikihunduka na mucii kenete tondu ni yarekerwo thiri ni mwathi wayo. Roho wa kuriganirwo ugiuka thiini wa meciria-ini ma mundu uyu. Roho wa mwitotoro ugiuka thiini wa mundu uyu agitungana na mundu marutaga wira nake ari na thiri wake akimunyita mumero akimwira ni ukundiha thiri wakwa na akinyitithia mukana twana twake agitwikithia korokoro. Riboti igikinyira mwathi wayo niguo kiugo kia Ngai kiugaga agithia kirwo mundu uria urarekeire thiri ri tathikiriria wega mundu uria urabatiririe ri mundu uria uranenehirie ri mundu uria uratugiririe ri uramurekera thiri uramurekera mehi uramurekera mawaganu aratunganire na muroithe wao uria marutaga wira nake wabici imwe. Nowe ndanamurekera uria uramurekeire ndanarekera muroithe wao uria uramurekeire aramunyitire aramwika uru aranyitithia ciana ciake aracikithia korokoro o nginya riria akahota kuriha thiri. Amen. Mwathi wayo akimita we ngombo ino njaganu ndirakurekeire thiri na we ndungihota kuohera ndungihota kurekera mwari wa thoguo ndungihota kurekera muru wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Ona yo ngombo we kinyitwo negikio korokoro-ini ni mwathi wayo o nginya riria ikahota kuriha thiri ucio. Na ndiga gwatiriri ni mundu ekorokoro na ndathukumaga Ngai wa iguru ri ni atia guthiaga ni andu megucanga tiga ikwenda guikio korokoro-ini ya thina tondu indo muria he na muria rekere thiri ni Ngai muria ririkana ni Ngai muria toranirie ni Ngai thiri muria he muria rekere muria ohere muria rathime Ngai ndararirikana thiri uria murekeire na haria. Nowe muru wa thoguo kwihia mwari wa thoguo kwihia ndukihota kumurekera ndagikona imwe niki na muraruta wira wa abici imwe ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nalikorwo twataũkwo na twamenya ati ona ni ndikinyite haha ni kwagira ona we ndukinyite hau ni kwagira ni kuri maundu Ngai ahumbeire ni uririkane ndi mundu ona we wi mundu ndehio ni muroithe witu ni ndige marakara akorwo ni roho wona fi hetwo ni ndirikane wabici iria ndi thiini wa kiugo-ini kia Ngai kana kigongona-ini kia Ngai ndaya gukorwo ni nduitwo mutiri wa ngoro yaku kana meciria maku na ndaya gukorwo na ndirundu ndiroiga. Ngai witu ni atuteithie tusayanire ari na reithe witu nigetha tuhote kuina rwimbo ruotoria na tuine rwimbo twamukanirie na nigetha iheo citu itikorire thi ona fi witu ndukorire thi. Amisiri ni maturuthireirie na nimegutaũkwo mone andu ane matiga gutugiria Ngai wao urio marutite rukungu-ini agatuma marianire metha-ini mwena nene. Amisiri ni megutaũkwo Amisiri ni mekumenya. Bwana asifiwe sana. Ni ndoima njira-ini cia Ngai ndatiga gutugiria Ngai uria we ndambiriria gutugiria Ngai cia guthira ndambiriria kuinamirira Ngai cia kwao nimekumenya. Menya ni thiri urekeirwo menya ni kuoherwo woheirwo mehia maku
menya nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai, menya nĩ kĩheo hetwo gĩo tungata, gĩo thĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ. Mũrũ wa maitũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria. Ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndi kana nĩ tũranyita. Kana mũrĩ o harĩa refa-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa. Nĩkĩa ndathima. Nĩ thĩna waku. Kĩrĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tigai gũcambũranĩra. Tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio. Gocithiai ũrĩa ũmũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina, reke rũteithie Ngai. Reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriam agarũrũkire mũthenya barigici mena Haroni na makĩanjĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. Ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli, arĩa nĩ kamagana atĩa. Kĩrekania mathana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Ririkana nĩ kĩheo hetwo. Ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikarara kando na ũgatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Hallelujah. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa. Kenginyie hau thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 kamũra-inĩ ka 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Atĩ nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu
nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe ũkĩnyihia. Tũtigĩtigai kwambũrũrũka ithuothe. Twambũrũrũka ithuothe, nũ ũkũhoreria ũrĩa ũngĩ? Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmũ-inya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na gĩthiĩ akĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa Atũmwo 5. Anania nake akĩona ithaka nĩ irendio na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie. No arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩ enda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka. Ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Saitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya tũgitĩre na tũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku. No tũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti, iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti, iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ na ũthire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Wee wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
O gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe. Ndahoya Tũkĩhoya ũgoca mũno, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, atũmĩte ngoro yaku ĩrakaĩire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha. Tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca wa theru. Nĩndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩgũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire, nĩgetha mathianĩirio ngoragwo mwena niĩ. Nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ. Wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.